ndari kindu ndari gya kuria ndari wira riu muthamaki acoke o haria thi haria ha mundu ule wathi muno na bururi ni ukuhorera ku no kuge thayo kuringana na kwina mwihoko wa thayo wiho tondu ngiroko ni ta finance bill irari ho no nie ni muthamaki ni amishelvira na amieria riu ninge kora ituika andu mena miaka ikirite ninge mathie retire riu hihi no ukorwo anake ni megukiona mawira kuma na hau na ni turahoya Ngai na acoke ni undu wa magoti maya agerie kupunguza maundu mamwe maria matari na bata ona no tuge ona county ici ri tigane katiba eno twahetukirie ri ona ko ni dia mehetukirie ri magavana maya 47 nyamu ici ni icoke inyanya ore ciari province inyanya nigetha tugerie kubungutha nacio thigari citu nacio no turaciariria tondu kuri na trigger happy officers aya marathi ukona mundu ni aratha mwana na ciana ici ri itire na kindu ikuite riu acio nao ri ni magire kuerwo ikinya riao horo wa kuraga ciana utiri mundu wagirire gukua ciana citu twina bata nacio rucio rwao tondu bururi ciana ciathira tugutigwo naki ni njira agirire gucario iria tukuhota kudiro na ciana ici magerie guthikiririo tondu agenda yao ni njega muno maundu no ona meo mena agenda njega hagatonya andu characters itari njega tugaga bad characters ota corrupt good character na hekindu kingida coka ndona nikirathie wega nderwo atiriri ni andora marerorera manjira atiriri angikoni mundu ni kuyaraia handu ha kurathwo ni anyitwo toro igotini angikoni mundu ni kindu arathukangia ndakarathwo thigari ciena mafengo ni ciekire mwanake ucio kana mwiritu ucio mafengo cimutware igotini itigane no urarurungana right ni tulisaria thago bururi no gecaria maundu maria marari fact ni kwagire kurorwo kiria taru ngirona tia gazi no ikagio njiguaga ni ta ni thia guthukia mere ya andu na nikio hiyo rona andu ingi magikua gikuo kiana yote erana keitu na iritu itu tiga gukua na ihenya ta kirimu na mundu Biblia ya etagwo Abna you're dying like a fool wagere ukoro wina ugi baba itu ari muteti uguo ni ona ngiaria ri njaragia ndina ugi ungi ndi mutungatiri na baba itu ari muteti uguo ni aheaga mataro na akanjira kaba kurithia mburi gukira kurithia andu tondu ciana ici cire mo micini itu bishop ri kuratika ciana ici tira ona muciari ni warare ru muciari ni wara he mwana ucio tigiti athie tondu rake aciari makirite handu makonaga maundu maria mareko ciana ici ni cina right niguo no taruo na ithui ni tugaga atiriri Kristo no wakwiriire kanitha uguo ni ndigukwira kanitha tondu kanitha no wakwirirwo ni mwathani na ona gukiaragio kwi njira nyingi cia kuheana kiria kianyu to mwaka umire uthio gakue no ni hari ona no gweterera mundu barotine ndu wira witu ni twarutire riu andu aya ri no ithe tumathuraga ona ucio ungi ugoka ri ndoya goka mundu wa muthemba uriku uguo mahetia no ithe to no ithe tuthuranaga na tondu ihinda ritire kuraihu ri handu ha kuwika maundu maya mothe ukue ri tutieterere githurano giuke mundu utekwenda ri riu mwire we watwirire ugutwikira nona tondu ninge ugucoka wone weka kiundu unyitwo utwarwo thiini uthie woho ugaga na ri korwo ni ndoi tondu riu ri ona sheria kiri okuo tondu he mundu gukuoya haria utwike we no uraire kindu kia mundu murari na aria maraire nduka cia mundu kana hau uguthwo wikuire waku atia Ndagukiria bishop ni randurete kania na horo cio wakugiria harambe cia kanitha ni harambe ri ndakwira ginya aria tuhuthagira kanitha ine aingi aria tuhuthagira ri ni amwara marathi arwaru aria marathi cukuru ona ithu kanitha ni tuthomithagia ciana uguo harambe ici ni mwakinina ciana citu imwe ri aria turihagira mathomere meguthoma nake na amwara urona mena mathina ni harambe no riu ri ni kuri andu matenda kuhotha na nio marutire mawatho maya gwituika ona in fact ni kuri watho utiagire atatia yothe matiagire kuhotha natigika harambe icio ni cia horo wako maheka nyamarie kanitha-ini riu ona icio ingi riu hau tiga harambe horo wa muteti agoka kanitha horo wa kwaria kanitha-ini ri taru gwitu kanitha ithu utiheaga andu kwaria iyo ni tukoragwo turegete na bado no wikiringana ningi na structure ya kanitha
Oguo nitwagirire kumenyerera kigongona tondu kigongona ni tuku defile kigongona na ateti aya wakoraga ateti aya uramwitikiria tonye kigongona ine haria agoka kwaria maundu ma politics oguo ri ni metikirio makariria na kuja no horo wa kigongona ine tutige guthahia kigongona kia Ngai tekurikire turarikirite mathawe turi guthira marathira no ndire atirire bishop tondu ni maundu ma mothe makiri okuo na ndiwathira urugamire umbrella body ya makanya marama evangelical effect ya kugiria harambe kanitha-ini na effect ya kugiriria atati guka kwaria kanitha-ini ri ni ukona effect kuri kanitha na gukura kwa gospel guku bũrũri-inĩ? Well de gukoro ina effect tondu wa mbere uria andu amekaga ni ngwiraga ndiri uhinga na ni ndakorwo ndiri uhinga muthenya ona umwe ona aria manjui ni moe ni ndiri uhinga taru hindi ya githurano ri ni kuri muhunjia waikarage gatagati-ini no ni ndaumirie na ngiuga musimamo wakwa tondu ndiri uhinga no andu aya uria mekaga ri ni makenaga muno makanitha-ini maitu mena mundu wao haria ni makenaga muno ona nio matindikagiriria ugakoraga kanitha anene amwe makanitha magitumira muthamaki magatwira kanitha witu ni urenda twikirire andu ana hau uguo niguo mekaga na ni wega kwaria ma uguo niguo andu mekaga uguo ria mekaga tarugero ndikite muno na tongoria ni magunekaga tondu taru ngirora ri taru thirikari ire ikoretwo kuo thirikari igiri thirikari igiri kana kiria ri ena kanitha wa president Uhuru ari wa Catholic president Kibaki ari wa Catholic Ruto no wa AIC nona Moi ari wa AIC nona oguo ugakoraga atiri tau tuonaga president Moi o kiumia Osade Kabarak AIC Kabarak ugakoraga ena kanitha oguo kanitha-ini kana uria mekaga andu ameka ni ahotaga ni akoe na mugambo muno ena mundu wi haria nikio wonaga andu ta aya ari amwe ri no komena andu mekure state house aya marari ko ni ndithiete ugakoraga hunjia urakoraga ni maraheo appointment ndagika makaingira makariria muthamaki no makiuma makauma makimuguthaga no anyita no maikarite nake metha-ini wega no matiramwira ma no anyita ni wega muthamaki akeragwo uria kuhana uria andu marenda no mundu kuheire kanyamu ri mundu ambiria kuhe kanyamu oka haria hotha milioni igiri kanitha-ini gwaku ri ni ukamwira ma ni ukumwira ni ukumwira ma ni ukumwira Mathaa because maigana kana? tugaga uhoro wa compromisers ni omarihaga the terrible price taru ngirwa hindi ya Nebuchadnezzar muthamaki andu aria mathire kuya Daniel maikirio Shadrach Meshach na Abednego maikirio aria mokire kumatindika mwaki-ini nio maheire no anyita uguo ni compromisers acio ni marihaga terrible price ndenda kuga atiriri hekigo githe kia Ngai kiu thiini wa Hebirania 12 kamwari ga 15 irauga twimenyerere hatikae kuingira murimururu uingire gatagati-ini gaitu uturi ututangaga murimururu uguo ri tukwenda bururi tukwenda ugie na thayo tikwenda ngui bururi-ini tutire kundu kungi tukurira tuthie uyu ni bururi witu nikuo tuikara na tukwenda tukarizon andu makaraniria me hamwe ta bururi twananga bururi uyu wathira twanange mabiacara maitu maria mothe tuturite tuthondekete ugacoka ni twathie ni twambiriria gwakia mwaki barabara-ini barabara eno ri yakio mwaki igiaga marima tugucoka ningi turute mbeca ingi o ithuĩ no ithuĩ tuguciruta cia guthii gwika atia cia guthii guthinga na ciothe ikuma thiini wa mbeca citu iria turetio haha Bishop mathaa makwa ni mathira ndenda uge uhoro tondu handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe nigetha turikie ni ndu tabarira ya Kimuri mbere ni gucokia ngatho na njuge kigo kia Ngai nditigaga kuga thiini wa Filipi ati maundu maria mega na maria mama na maria me kihoto twikage omo naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uria ikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu thiini wa Kristo Jesu uguo ni tuhoe kugia na thayo getha ciana citu ithome mawira marahuke na aria me kuria corruption thiini wa bururi uyu ni maundu maria tutekwenda thiini wa bururi uyu ni uru ringi ugakoraga mundu akuite mbeca nyingi ukariga mbeca ici nacio ri kasitari na ruo na nikio urona ciana citu ikirakara ri urona mundu akuite mamilioni maingi athie kuhotha riu nacio ciana ici ikarigwo ati andu aya ri ni gututhirikia maratuthirikia riu ningi ni social media ugakoraga mundu na makari
akionania social media ine makari make na andu ciana ici ni kurakara irarakara to itire mawira Ngai amurathime koragwo hare ya kanitha wa Steward we Outer Ring we along Pioneer Estate Outer Ring Road au neho tukoragwo na ni nyonaga andu muthenya wa Thursday mundu ungera kunyona thimu yakwa ni 0735 518166 0735 518166. Tuma na Bishop Gasha Wajiriri ni warugamiria gikundi kia ahunjia aria anini nio metagwo evangelicals guku bururi-ini wa Kenya na tukwaragia maundu megie horo wa thayo bururi-ini na ni ndaigua maundu megie muno nginya mwena wao na mwena wa uria akenya makoretwo makendekithia no ati ni kuratikire ateti matuika kuheo kanya kanitha-ini kwariria andu na harambe cia kanitha ni guthithirite ateti meheretio hau ni tugotire tafaraiti ya muthenya wa muthe handu-ini ha my colleague Kamau wa Kangethe gukwendera muthenya mwega muthenya wa Jumatatu mweri 8 wa Mugwanja mwaka wa 2024 tutonjeraga wa githĩnjini twĩrene muthenya wa rũciũ ndia tabarĩra ya Inoro rũcinĩ kĩrĩa kĩracoka kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩkithia.